marendia andu eri na makimoraga magicoka marathi handu hetagwo gwa China maracina nyumba na gacuri bururi uyu ni wa mawatho na tutingioya watho moko-ini maitu na koguo anake acio ni ngwenda kumera ni turarĩrĩria na turaiguithania na borithi nao metikire matutigire borithi wira wacio na haria borithi tararuta wira magatwira nao borithi nao ndirakemera atiriri angikorwo ni kuri mwanake umwe kana eri kana atatu mehitie matikanyite andu mungururio matikaherithia andu matehitie matikanyite nduthi cia andu matari na mahitia tondu maranyitite nduthi nyingi muno magacihingira cia andu mararuta wira na marathomia ciana ciao no ru ni tuiguithanitie anake matigocoka kuoya watho moko-ini mao nayo borithi inyite mundu uria wikite atia wihitie no matikahuri andu kiundutho na matikaherithie mundu tari na mahitia koguo ni ngwenda kwira andu anduthi mathie na mbere na wira ni tuiguithanitie na police commanders utiri mundu kunyitwo atehitie namo metikire kungigia na thina wa borithi matikoe sheria mwena wao magore nini ni ngudira na borithi na ni nguthie bunge na ni ngumatindika. Asante. Fauru karibu sana Paul Mwangi na gukurio kiurio ta kiudoria mheshimiwa Rigathi ndanaigua andu ingi aitu makinegena muno relationship ya andu kawaida atwarithia ngari na kuria kungi na andu anduthi tondu othe ni aitu aya mararuta wira na anduthi na mefara na aya maratwarithia ngari ndio kiwatho tondu kire wakiri watho ugaga atia ciegie kuoya sheria moko-ini maku andu kaida kaingi kiria kwina kindu ta mob justice andu aria mangihota kudira na uhoro ucio ni borithi tondu kungituika ni hakorwo na handu hacinwo nyumba mundu wothe umaho ukorwo wi handu hau ati na ni urachangiriire gutuika kuri mundu hurwo na maiga akua mundu wothe uraikirie higa akoragwo ari guilty of murder. Mundu wothe ukoragwo ari group we agichangiria mundu ucio hurwo akoragwo ari guilty for murder. Riu tungikorwo twina handu borithi gukorwo cina watho ucio wa kuga ati ungithii ukore handu gutuike kuri mundu urahurwo ona ndukende gukorwo hau umeria tondu borithi gogakuria no umaho na mundu wothe umaho othe mathia magacha magiru othe guchanjwo na murder tondu gutuikaga inyuothe muma na idea mwe motive gitumi oye motive name mwe ta common intention inyuothe mundu wothe umaho muma na common intention ya kuraga mundu kana ni higa wikirie kana ni kunegena negenire wachangiria amurwo na ruko borithi no cikorwo na njira ya gukorwo hingo ciothe mukimenya ati handu hakorwo hena mob justice ni hacinirwo nyumba hari mundu taguo tuike kuri andu othe aria mathire thibitari iyo muthie kuruta andu acio negetha moragwo othe munyitana mari thate mari forte muthie muothe mumachaji na mada kiguo ria gwakorwo na kindu kingi guti mundu gakorwo hau doria kuria guce ni Kirinyaga marathire nginya kuria borithi mararuta andu maranyititwo maroga ati thigari ni ikumarekia maramahura na maramoraga na borithi no cuge tondu borithi no makorwo mari aingi muno gutukio na borithi kigiteithia hau muri no borithi ni gucoka kumenya rita no ukire no ni andu igana mokire kana ni bica mahundu ka kuri mundu kumamenya no mukorwo hingo ciothe ni mugucoka ringi mumanyite othe no the mathie manyitwo maundu macio gacuri matingitikirio bururi uyu bururi uyu ni bururi wa watho tondu riria wathie wacina nyumba ya mundu ati kwi muici ucio ni ari nyina naraiyite muici ucio ni ari murwa nyina naraiyite na kwi mawatho ma kudira na ici ungimenya mundu ni muici uthie hure report borithi anyitwo ungiona borithi ndiroya hatua uke kuri atongoria yanyu nigetha turumirire oro ucio koguo ni tukwenda kwira anake aitu anduthi na ari angi mareke turumirire sheria cia bururi uyu tondu bururi uyu ni bururi mwega na tungituika mundu wothe ki uria kwenda bururi uyu witu no haragane nacio borithi ni tukwenda nacio cia hurirwo report mundu ni muici athiekete anyitwo na matikanyite muici ninge moe mbeca macoke mamurekie maundu macio no marakaragia andu tondu kuria ici manyitagwo akera andu aria bamunyitithia gukinya mucie mbere yanyu no igua impunity eni agatwaro borithi akario kiria kurio akarekere koguo ri handu haha ona na kea magithiaga beyond ona borithi ina mahitia manene muno no igua kuragitwo andu mugwanja na mundu timburi gacuri andu no makinya handu marakare na nikio ndiroire ikinya ria gutwara horo cio bunge no horo cio ni ngurumirira nginya andu acio moneke goto kiao no riu horo cio ni turacotire andu othe ni maracokire wira
kibikibi ciothe irekererio andu aria moragiria andu mathie na mbere na gucario nginya manyiteka mathie mathitagwo. Haya ni kwenda tuhutie hau tondu maita maingi ni nyonaga andu makinegena, anduthi makanegena, ayangi makanegena, koguo ni wega level tuikare uguo tufuate sheria tondu watho ni wa andu othe. Riu reke tuharuke thiini wa ndereti iria ngwendaga umuthenya wa umuthi kuratuika kwina miario ya mutongoria wa ODM Raila Odinga na Deputy President William Ruto ati kwina alliance irathondekwo na ngiuria Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa ha muthenya ungi kiumia kiu kingi akija gutire kindu kia muthemba ucio ndiukana ni gugicenjetie ka murugamo no ucio Mheshimiwa Gachagua gutire undu ucenjetie na gutire alliance irathondekwo ya Raila Odinga na William Ruto. Alliance yo ndingihotekeka na ithui andu a Ruto aria metagwo Hustler Nation tutingimetikira ona Ruto wa mena ndangimwetikira nitagutukania mai na maguta. Gachuri ria twari ihi ni twahenagio ni ihi iria njugi gutukira watu mukugura maguta matawa maruvia no ruvia ni mbeca cigana ciringi 2 ukahenyo ni kihemu ria ciringi imwe ugure ma ciringi wakinya roi no ongerera mai utukanie itingitukana mai magaikara thi maguta magoka magoka iguru. Kiria gwikite ni ati kurare na mucemanio wi mundu witagwo Oparanya governor witagwo Oparanya na niwe deputy leader wa ODM na aracemania na deputy president kuria Masai Mara arachoka muthenya wengi aracemania na Raila Odinga riu andu magatheti kwanza ngatheti iho ya andu aya Serelak igagĩakĩrĩria ati ni arancire kate no nyende gutariria andu aitu muno especially andu a nyumba itu ithuĩ gutire biacara twinayo na Raila Odinga na gutire biacara tungikorwo nayo nake. Oparanya mucemanio ucio arari na Ruto wa gatano wakaigana macemanitie na deputy president micemanio ingina na iri ndariho ni Rigathi wa Gachagua na Oparanya ajirie guka kwa Ruto o kahinda o mwaka ucio ehithite na magavana ni moka kwa Ruto mehithite muno tondu no magavana maya thiko ici ahingurirwo cira akinya bao ini no nginya a step aside na ni ukiui andu othe manyitagira na Ruto ni akuigirirwo macira na akuhanga icwa. Oparanya ni okire akenda kuingira Hustler Nation atindikitwo ni andu ake akuria Kakamega kwina jumbe ana Kakamega makorwo ari Hustler Nation makamutindika agiyuka ni arakinyira handu aratua kamba arauga ni akwenda gucemania na deputy president hadharani muthenya Barigici na no urethie mucemanio na arauga mathie macemania kuria Masai Mara na aragiyuka na arauga na noe kiumia kiu kirahetukite ni uraiguite akiuga BBI ndiri na bata ti priority na iguite akiuga no ucio ni mundu urokaga tondu guo niguo ithuĩ tugaga ti priority andu Hustler riu ni uronete ajia kwajia language yake ya Hustler kuga BBI ti priority aragiyuka mucemanio na ithuĩ andu a gitaro gia gatagati micemanio ya deputy president yekaga na atongoria ni tukoragwo turiho ithuĩ turatuma Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ aturugamirire mucemanio-ini ucio gitumi gia tutume Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ithuĩ andu a gitaro gia gatagati micemanio yothe ya deputy president wenda tukorwo twi hau tondu kwĩ maundu turikanire nake nigetha maria turikanire nake matikae kuhutio angikorwo kuma gia kurikanira na andu angi maitu mekete makorwo mari oho aragĩuka aratiuga ni atuĩte itua na naiguithanitie na andu ake na ni akwenda guka gwitu takinyira ro hau atiriri Paulo andu aria mohigireire muno maundu-ini moteti maugaga atiriri gutire kindu gitagwo coincidence thĩinĩ wa siasa ati oguo kugwira kiundu kiahanika oro oguo maundu ma makome mabange stage ya siasa Kenya hariri ti stage njeru uguo niguo guthiaga hingo ciothe Kibaki akiuma niguo gwathire akingira niguo gwathire Moi akiuma ote ni andu mambagiriria ndereti ici na tikuga ati ndi ndereti uguo Mheshimiwa Rogate tondu mundu ni aroka magavana ta aria mararikia kiria ni ingi muno tamu yake aria mararikia tamu I think ni 22 ni ingi muno mutiri mundu tararigwa atiriri guguthia atia ni andu aingi mateyumiritie honorable Raila ndarerauga kana ararugama kandararugama andu aria mangikorwo menake ri no makorwo magiciria angiaga kurugama guguthia atia kuo ni ukwenda guthii kumenya atiriri ni haha angihena mweke tondu musiasa
mwana siasa ndakurora niha akurora haria mweke wakiori interest ni gwetha aretha na ndakuruga mau ugucoka guzio tiria mbere opara nyama na ikarathi nake na Mudavadi na tiria mbere ndaguo mwecimu tiria mbere maikarathi na Ruto ugacoka uthio muone hangi ugucoka uthio wone ningi ni maikarire na Gideon no gutire mundu wothe maguthie mathiururukite uguo ni kuona Joho eko uguo othe gutire taguthie ni ta road show ugithio gicaria mucie waku next election yarika ugukorwo wiha na mwako uyu gutire windo maundu macio nimo maguthie na mbere mwako uyu kegoria kiuria point blank ukithiururuka goguo ukiaria na Mheshimiwa Raila Odinga ni uraigwa kiuga ta hena uhotekeku wa guthondeka coalition kana alliance ya giuteti na deputy president uguo Mheshimiwa uga uhoro wa alliance ni ndire ndawaigua na uhoro wa nkuwa ati ni haukorwo na alliance na nyine jitikite uguo Mheshimiwa uga andu aya eri siasa ciao policies ciao philosophy ciao ni mai na oiro matinginyitana ndiona ni hau maukorwo mahotete kunyitana nginya maiguanire uria mago ona uhoro wa no gutongoria uri ungi to ndirona hario no gwitekera ugi atiri ndawa go support tongoria hario ndirona kuma haria maumite kuma haria matwaranire kuma ODM no ria mahitanirie tondu no muhaka ona negetha maiguanire no gutongoria haria magucoka haria mahitanirie ndigwicirio na issue ono no mahote gwika tikuzo then giurie Mheshimiwa Gachagua dereti ino irakiuma ko atiriri dereti ino irauma atiriri no andu gwiciriria na kuri andu mwena wa Raila maranegena guku bunge ati kwa Uhuru matiratwarwo wega riu no makwenda gukiaria uguo matishe Uhuru nigetha bete okay ithuwe turaria na andu aingi muno na tutihuragwo mbica andu ara maragia na ithuwe matingienda kuhurwo mbica tondu makuhingurira fairo muthenya wa Tuesday moka watuko Tuesday enwera hitukire deputy president ari na magavana 17 na ndikwenda kumagweta ha matikagirwo rucio makimwira ithuwe tuhe kahinda mwisho wa mwaka nitukite no tungiuka riu nitukugirwo ni andu a DCI nitukugirwo ni andu a ACC no ground ni ahasora we tweterere na please uturekere na tukagweta kamarekerwo tu ni tu understand to riu governor agithia iguru gacira kanini ri no ucio ni step k aside my MCA ni mero mamu impeach magavana 17 ni turaria nao ithuwe ndeto cia Raila reke ngwire Gachuri na ningwenda kwira andu a nyumba itu to ni mauma concern muno muthi na ira ndeto cia Raila ithuwe tutingienda na tutiriho na matigacigwa one ithuwe presidential candidate witu ni oikaine ni William Samoei Ruto Raila tujuka ni ararugama no ithuwe tuya atiri mundu wa kuvingana nake ni Raila uri ungituma githurano kige chama to ngwire Gachuri githurano wenda gona wahotana uigua wahotana uhotani mwega uigua no wahotana njamba ya kurwa nayo view iri atungienda tuthie nayo githurano ni Raila in fact kugituika ni amumirano tutuika disappointed no githurano kiu gitingikona chama aya ngiacera akia marokire ya Gideon nao acio gikone uturahingana nao tugakorwo Mombatha iria-ini twikirite inyatha tukamahota gucinitha ithatu mundu ithu wa kuvingana nake ni Raila kwoguo ithu twina presidential candidate kwoguo acio maraugaga ati Ruto atuike prime minister utire kindu ta kiu Ruto ni presidential candidate wagatipe ni werikuo kana ere ngikekata ingiuka haya atirire we Fauru ndegwa na regedeki ndo mwe na gitumi kia twiri andu aitu atiriri niguona murathe akiuga atiriri ati angiko Ruto no manyitana na Raila masapota Raila atuike president no tuiganire twire murathe Raila ni murigo wanyu mukuwe ithu mutigatũrehere ucio tutigukua Raila ithuĩ ure tũĩ na tutire na uru gutire nyumba aria ingire karugama mena ithe mari Ford makiharagania agithie Ford Kenya mena wa marwa akiharagania akiuma NDP agithie Kanu akiharagania akiuma hau agithie Kodi akiharagania agithie NASA akiharagania arokire Jubilee twaratigere keberi ndeto cia mundu ucio ithuĩ tutingienda tondu nyumba ino itu ya hasora twakite wega na ni njega na tutingienda nginya mikuhiririe kiria tungienda angienda angiona ni turathio wega na ni araigua ndeto citu ni njega agatuhe kura kana ire andu akamatuthure no guka thirikari ni itu ati tunyitanire nake ati tukorwo twi hamwe tutingitikira ayo abejuge to horo wa kiamba to ndwenda
murata wake ari Kanu akivuja githie UDM vuja githie URP aigoro barorete kiama kingi gutire mwana siasa Kenya ugiuga ati o siasa cia Kenya ugiuga ati atoire mwana siasa atoire handu hamwe gutire andu ari athie odogi ati kuri mundu thia akivuja cia gutire mwana siasa ino Jubilee tu akavujiria ratho gutire mwana siasa Kenya who is worth his salt ugiuga ati atindaga handu hamwe no ria wothe ungikura tindete handu hamwe na kiguti handu athia ona ndo toire kiama kimwe Hote mundu hothe we siasa ya Kenya no ithuĩ wakiri tutire twavuja kiama no ukiria horo wa gukorwo ati andu ne maranyitana niguo ndauga ona acio 17 arauga acio 7 uguo marokire kumera no guo marathie makiraga andu othe na niguo mwana andu a siasa gutigwa goka hau ati mari 17 mauge ati matire na inyue o mundu othe akwiraga ndi nawe na haria hangethie magucoka magothie o utuko ucio marathie utuko ucio no guo marathie kuri kwa Raila Amolo twe nawe o utuko ucio no guo magucoka mathie kuri no ne turamerira Gachuri niguo ana siasa a Kenya mahana no ne twarikaniria Gachuri ndio ngiuga ati ndire mundu ati athire utuko ngathie monana na ngania ugeni waku ti waku ndego Mheshimiwa Rigathi akiuga atiriri mangienda muno githurano gikorwo ki gatagatwa Raila Odinga William Ruto ati hau niguo kigira chama hau niho maretigira boto ni moe ni moe mageo acio angi ni makumanina niki na ndio matire na hinya uria Raila akoretwo ari naguo ari andu ake ari athiete githurano nao na mamilioni andu aria manamuhurira kura riu no ugire no amutunyire no kindu uwe nama ni ati na mamilioni mandu mamurumagirira ndugigo guo horo wa musari no mutareire andu igana 500 aria moe kaina mana murumira kana 800 Kalonzo mutareire nake 800 no Raila no ngiuga arugame hau ati ndi na andu milioni 5 manahurira kura kogo ukidira nake urabiria kudira na kugatiri acio milioni 5 mario nake tondu kome nake wina haro kogo then tigo kiuga basi magikienda koro ne gukienda magikienda candidate muhuthu wa korwo nake magikienda ungitiga Raila Odinga magienda acio huthu no ngenda kuthii kuhuthira kahinda kau gothe na mbeca icio ciothe na ndungienda tigithurano ona woka wana ko no hote kuthurwo unelected ndi tu ngenda muno ni muteti uriku ungiuga ati ni ndrenda ugie githurano gutamaga githurano ni ungiete ona uhure utiri siasa ta hiyo atarere Gachuri abokinyiroro hau we tondu nake mundu gwetwo Wini wa Kamau aruga atirire onake agenda candidate wa gufambana nake time-ini no ri nie riu koguo riu ndagitikira reke ngunengere kanya wambe wike uguo uhingure ndunyu ucoke oro haha